mai-inĩ cia bũrũri wa Iran nĩ ciathira kaimana inyanagia na rĩu nĩ matubokereirie meri hakuhĩ 10 cia kĩmbirarũ. Naguo o haro nĩ gĩthiaga na mbere bũrũri wa Amerika naguo nĩ ũtete ndege itanyihĩire 3 na nĩ thutha wa kũrathwo nĩ friendly fire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kuwait. Nĩ haro ĩnyitĩte a Kenya aingĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ maya ma Kĩarabu. Uririkana bũrũri wa Kenya ũrĩ na andũ aingĩ mũno marutaga mawĩra mabũrũri-inĩ ma Qatar, Dubai, Kuwait, Iraq. Mabũrũri maya mothe a Kenya ya matigĩtwo matekũmenya kũrĩa megũthiĩ. Ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Israel onao marĩ o hatĩka-inĩ. Thirikari nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na kũhe a Kenya ya mwĩhoko na mũkana mũndũ aikare akĩgitaga. No mabũrũri marĩa mangĩ nĩ marera raia ao makorwo magĩthama mabũrũri-inĩ macio. Igũrũ wa mathĩna maya magũmĩire a Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ macio nĩ atĩ na ithuĩ ta Kenya arĩa tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ o ũndũ ũmwe na mabũrũri marĩa mangĩ magũraga maguta matarĩ maguta mao. Nĩ mabũrũri ta Kenya ona Uganda mao matirĩ marakinyia gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo nĩ makĩigania namo. Bũrũri wa Tanzania, mabũrũri ma DRC na mabũrũri marĩa mangĩ mothe tũrĩ na thĩna mũnene mũno tondũ haro ĩno yathiĩ na mbere. Ũmenye bũrũri wa Iran nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marutaga maguta maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Bũrũri wa Kuwait nĩ bũrũri wa kũruta maguta. Bũrũri wa Saudi Arabia naguo no ũraingĩra haro-inĩ ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa ũrutaga maguta maingĩ mũno. Na makĩria ya ũguo harĩ nyamũ ĩtagwo the Strait of Hormuz. Ĩno nĩ barabara ya kũrĩa iria-inĩ ĩrĩa ĩgereire hakuhĩ na bũrũri wa Iran na nĩ hingĩtwo nĩ ũndũ wa mbirarũ cia Iran gũkorwo igĩtharĩkĩra meri. Gĩcunjĩ gĩa 1/5 kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mageraga thĩinĩ wa Strait of Hormuz. Na nĩ kuga haha bũrũri kana haro ĩno ĩngĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo na thĩna tondũ nĩ tũkwambĩrĩria kũigua thĩna wa maguta nĩ wambia kwambatĩra. Thogora wa maguta nĩ wambia kwambatĩra ona nĩ mambĩrĩria gũtuĩka nĩ maraga tondũ mabũrũri maya mangĩkorwo matikũhota kũruta maguta na makinye mabũrũri-inĩ marĩa maramabatara ta Kenya. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Mangĩkinya hau ũririkane na ithuĩ ta bũrũri nĩ tweyohire ngingo. He kĩndũ waiguire kĩagwetwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ gĩtagwo securitization. Nĩ atĩ nĩ tuoire mbeca iria cia fuel levy cikoragwo maguta-inĩ tũgĩcicuria handũ ta security tũkiuga nĩcio tũkũneana tũheo ngombo. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga maguta maya mangĩgĩa goro no kũreme ũndũ wa kũnyihĩria Mũkenya ngarama ya maguta maya tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩngĩamba kũhutio nĩ fuel levy ĩno nĩyo ĩngĩamba kweherio. Rĩu ndĩngĩeherio tondũ nĩwaigua nĩyo nake ũrĩa ũheanĩte ngombo etereire ĩtinio arĩhwo nayo. Mathĩna makĩhana ũguo mũndũ witũ no nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa ndereti itũ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria kwagĩrithia biacara. Ona haro-inĩ ĩno no ũraigua kũrahũthĩrwo tekinoronjĩ ya kĩrĩu hamwe na artificial intelligence nĩguo gũtigĩrĩra nyamũ ciretwo precision strikes atĩ ndatuĩka ndĩrenda gũkũra igego nĩ igego tu ti gũtharia kanua karĩ gothe. Ngũhutĩrio marĩa marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngathĩti ya People Daily yambĩrĩirie na nĩkĩĩ gĩtũmĩte ng'aragu ndĩthira gũkũ bũrũri-inĩ. 2022 ĩrauga President William Ruto akĩingĩra wathani-inĩ ũndũ ũrĩa eranĩire na njĩra nene nĩ atĩ nĩ egũkorwo agĩongerera ĩka iria tũrĩmaga irio nĩguo gũtigĩra kũrĩ na irio cia kũigana. Na igũrũ wa ũguo gũkĩheanwo kĩndũ gwĩtwo fertilizer subsidies. Nĩ subsidies cia gũteithĩrĩria arĩmi makorwo makĩgetha irio kana makĩhanda irio makĩria na ũguo magethe irio makĩria ya ũrĩa magethaga. No na thengia wa maya mothe kwa ihinda rĩrĩ kaunti itanyihĩire 23 igũmĩirwo nĩ ng'aragu tũtirĩ na irio cia kũigana. Thĩna ũkoragwo arĩ kĩĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroria. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ mũthuri wĩtagwo Gautam Adani ũyũ nĩwe mwene kambuni ya Adani Group nĩ ũkũmĩririkana ĩrĩa yaimirwo kandarathi ya gwaka kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z mĩaka hakuhĩ ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia bũrũri-inĩ wa Amerika. Rĩu kũrerĩkana atĩ kwahotekeka na kambuni ĩno nĩ ĩcokete ĩgerete mũrango wa thutha yerekeire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa ĩhokete yahota kwĩgwata kandarathi ya kũnenehia kĩharo gĩkĩ thĩinĩ wa kandarathi ĩrĩa ĩraheanwo ya kwagĩrithia kĩharo gĩkĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩroria nĩkĩ President William Ruto aronekire ta aranyita mbaru why Ruto took sides on Iran war. Aronekire ta arathiĩ mwena wa kũmenereria bũrũri wa Iran hĩndĩ ĩrĩa ararekereirie ndũmĩrĩri ya kuga Iran nĩ ĩrahĩtia
ni undu wa gutharikira mabũrũri maria mariganĩtie maria mena bases cia kĩjeshi cia bũrũri wa America. No thirikari nĩ yagĩcokire gũtheria rauga Kenya ndĩrĩ handũ ĩrũgamĩire thĩinĩ wa haro ĩno, na nĩ tũgũkĩmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩtũma akorwo agĩkĩhana ta aramenereria bũrũri wa Iran akegemera bũrũri wa Israel ũndũ ũmwe na bũrũri wa America. Tũgũkorwo tũkĩrora gĩtũmi nĩ kĩĩ. Nayo ngathĩti ya Taifa Leo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rauga masaibu ya Wakenya waliokwama vitani. Ni Akenya arĩa magikwamĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa mabũrũri-inĩ ma Kiarabu kũrĩa haro ĩno ĩrathiĩ na mbere. Iharo nyingĩ cia ndege ona twarĩa marĩ okuo, iharo nyingĩ cia ndege rĩu cihanĩte parking, ona kĩharo kĩa Jomo Kenyatta kĩrĩ na ndege nyingĩ mũno itarathiĩ tondũ mabũrũri maingĩ nĩ makanjĩte thabarĩ cia ndege makĩria rĩe kumana na kũhingwo kwa kana wa spaces, air spaces gũkũ nĩ rĩera rĩa mabũrũri matiganĩte. Bũrũri wa Iran ndege itingĩũmbũka igũrũ wakuo, bũrũri wa Dubai ndege itingĩũmbũka kuo, Kuwait ona kuo nĩ kũhinge nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ici irathiĩ na mbere, na mabũrũri mangĩ nĩ marerĩkana nĩ mareciria kũingĩrĩra haro ĩno. Bũrũri wa Saudi Arabia nĩ ũrerĩkana naguo nĩ ũreciria kũingĩrĩra haro ĩno angĩkorwo bũrũri wa America nĩ ũkwenda ũteithio wao. Bũrũri wa Germany onaguo nĩ ũrauga nĩ wĩharĩrĩirie kũingĩra haro-inĩ no nĩ ũrethugunda kũmenya ũrĩa ũkũingĩra kana ũgũthiĩ direct haro-inĩ kana nĩ gũteithĩrĩria mabũrũri ma Israel na bũrũri wa Iran wa America marĩa maratongoria tharĩkĩra ici iria iragĩthiĩ na mbere. Nayo ngathĩti ya Business Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ rauga Iran war derails talks on 5.6 billion Kenya tea deal. Umenye bũrũri wa Iran nĩguo gũra macani marĩa maingĩ mũno makũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩratuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na mĩario ĩrabangĩtwo ya gũtigĩrĩra macani ma Kenya gĩcui kana ma mũigana wa ciringi birioni 5.6 ũrĩa makwendio bũrũri-inĩ wa Iran. Haro nĩ yoka, mĩario yothe nĩ yaharagana, gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩrĩria ũhoro wa cai hĩndĩ ĩrĩa bomu irauma na igũrũ ta matata ma mbura. Macio no gũkũhutĩria tũgũikara thĩ na mũndũ gwĩtwo Zack Ngũgĩ tũkorwo tũkĩmenya makĩria ngathĩti ũrĩa cirauga. No kwa ihinda rĩrĩ tuwe moko na igũrũ tuge thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, no na arĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani twakũrio maririkane. Twacokia ngatho tũrakũhoyaga nĩ ũndũ wa mbura, bũrũri witũ ũgũmĩirwo nĩ riũa inene na ng'aragu icigo itiganĩte. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mbura Mwathani, reke ĩtuĩke ya kĩmera na ya kĩguni no ti ya kũnyamaria Mwathani. Gitĩra andũ arĩa maikaraga kũrĩa kwarahaga na kũrĩa kũgĩa matuĩka Mwathani, tuĩka wa kũgitĩra andũ acio. Bũrũri ũyũ witũ naguo nĩ twakũnengera moko-inĩ maku, ũrore na ritho rĩa tha. Atongoria arĩa maratũtongoria mahe ũũgĩ na ũmenyo wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ona wa kũrongoreria maũndũ marĩa mega. Twahoya ũguo tũkiuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Haya, tũrore mwena ũrĩa ũngĩ tũmenye ũrathi wa rĩera ũhana atĩa. Niĩ kũrĩa ndokĩra nĩ kũrathuthua, kwanyu nĩ kũrathuthua, gũgũtinda atĩa? Reke tũmenye tũcemanie magathĩti-inĩ.
Mwiroreri cihandite wega thinacara cia rucini kahitukia ndagika 15 ni haria wiguaga andu makiuga ni thinacara na kuota cia rucini ni ihinda riega ria gukorwo tukirika magatheti-ini niguo tumenye na kuo maundu maikarite atia rucini ruru rwa umuthi. Thank you very much ni undu wa unyitaniri waku. Nguririkanie no ukorwo kinyitanira na ithuĩ kuria nenda-ini. Wathie Facebook page itu ni Kameme TV Kenya, wathie X ni @Kameme TV Kenya, ona nio page itu. Wathie YouTube wethe Kameme TV Kenya tuli live kou na ni ukorwo gihota kwaraniria na niĩ o ũndũ ũmwe na kũrũmanĩrĩra na ndereti iria tũgũkorwo tũgĩthiĩ nacio na mbere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo to nginya ũkorwo wĩikarĩte handũ thĩ atĩ nĩguo tũrũmanĩrĩre, we kwĩharĩria mbura yacenia ũguthũke umagare wĩingĩre ngari-inĩ, tũthiĩ tũkĩaranagĩria nginya ũkinye wabici. Na ona ũrĩ wabici rĩ wĩna tũnyamũ twa matũ rĩ tugukorwo tukiaraniria mundu gutwa Bijeri. Thank you very much Teacher Jenkins wakwa Mwangi wakwa Ben, asanti. And Barton Singer, thank you muno na we wothe urakinyitanira na niĩ kuria nenda-ini, asanti sana na karibu sana. Ndera na gitio kinene nyite mundu gwitwo Zack Ngugi niwe tunyitanagira nake, mutaaramu wa maundu ma kimbeca, muthathauri wa maundu ma giuteti niwe tunyitanagira nake muthenya wa umuthi maundu-ini ma ngatheti. Good morning sir. Uri mwega kuma twirigaine na ndiiriga gwitwo sa haya umuthi ru githi wakinya wona handu borithi mari uthi urugame umere hei kamwe hau ni hega. Yes, thank you muno, karibu sana. maria twirigaine ri maundu ni maingi mekikite na ni maingi matare maringithie, ni maingi matare maringithie. Ndari Saturday rucini niguo ndaiguire munene wa Iran ni onwo handu no ni US na Israel. Yes, na ndeciragia Israel matingirwa tondu ni thabatu hindi yo Saturday kwao ni ma riri handu gikunjo kiugaga atiriri ndungitiga ndigiri rui ati ombe gacokie ngatho no wambe urute ndigiri iriku. Mamuhurire Saturday kiroko rucini tondu ari na cabinet meeting. Yes, na hindi yo ni kwacemanitio ni andu aingi kuria Tehran kuratuika ni huthu ari na andu 400 na nginya mutumia wake ni aguthirwo ni bomu iyo na ni aracokire gukua muthenya wa ira. Yes, na gacuwe na mari andu aingi na nene a jeshi ma minister igano na nginya foreign defense minister. Yes, ari hau riu ri amba wa mukirengeithi ni ndageithika muno kiambiriria na the bad news. No ageithio ni kama wa Texas Kinyozi ni ndageithika hari 87. Yes, no ageithio ni Gerard Karoki ari Okikuyu na no ageithio ni Wanyuika wa Kungu ni ndageithika na Buthia wa taxi hari Zambezi na makugeithia muno, ndageithika muno. Thank you. Na ni na ngeithi ciaku rero gugeithia ni andu akuria Subukia Rashi. Ni urari Subukia? Ndirari Subukia. Ni urabatire haria ihoya? Ndirahonaga ndiraroraga ngahona u na kwina mbura biriganite wega muno. Turathiete macakaya ma kimwana gitagwo Waweru. He is my cousin. Riu turacemania na andu itura riu turacemania na ngethia ugacemania na andu akwanyu mau magarire kumbe mathire magithie kwanyu rugito ru magithie haria ugeithia mundu ucio muno. Ni ndageithika andu a Subukia na poleni. Kimwana ungigua uga kimwana ti mundu mukuru, acha na kwi hindi ndiuragia atiriri hindi tugaga atiriri wahonokio ta riu tuge mutino-ini wa bara kana handu ukauga Ngai ni anyendete nikio arahonokirie no riu ukarigwo atiriri nake waku ari ni Ngai uramuthuire. Acha eka kwenda gwake koguo waheo miaka iganira waimwo ati Ngai ni iganite na Ngai ni Ngai niguo riria wina miaka na riria utari na riria utari wi kindu no utari no Ngai no Ngai na ayo gitini kuo tutikonage ta aria marakua ta ari Ngai umathuire kana ta mahitirie. Kwi andu macokaga na guku gwetha itumi anga heki tekire riu ri ucokaga ugathukia geithia mwiroreri mutwiroreri ugeithike na poleni aria mekuria kuu kwina bara Middle East yothe riu tiguoga mwirore na ni njui ni tuthiaga muno. He client wakwa wi guku ni araremirwo ni guthie tondu arageraga Dubai. Yes, riu ndirakimane turikare ugu tukirute wira ona utuko wa muthi ri mikawa ni yaguthwo Dubai na nui maracaria targets iria cina Americans. Yes, na Israelis riu kuratuika tokiria
maratarget bata nĩ maumize rĩu. Na by the way Iran no ĩke ũguo bata rĩu no maumize, tondũ Iran ndĩrũmagĩrĩra mawatho ma mbara marĩa makoragwo kuo. Mekaga ũrĩa mekwenda, mahana ta terrorist, tondũ terrorist ndokaga atĩ abangĩte maũndũ kĩrĩa, no kũũraga o nũhe. Tondũ na hebo maraikirie kũrĩa Israel, Israel marauga ithuĩ tũrahũra military installation, inyuĩ mũretha kũrĩa kwĩna andũ aingĩ, na nĩ ũru tondũ civilians matirĩ na handũ me na mbara. No maraugire nĩ megwĩka atĩ nĩ mekwĩrĩhĩria, matiĩkĩte ũndũ no korwo kũratũma capacity yao ya gũikia nyamũ icio rĩ ĩrathiĩ ĩhorete kũhora. Nĩ ndaigua Trump akĩmera atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria ngwaci nyingĩ na mũkũnyona ndirĩ ũndũ njĩkĩte, nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria, nĩ thikũ ya kana, wauga nĩ ya kana, ũmũthĩ nĩ ya kana, nĩ thikũ ya kana. Ũguo rĩ mũtũgeithĩke o kũrĩa mũrĩ, kũu kwĩna mbara, kũrĩa gũtarĩ, kũrĩa mitandao-inĩ. Na nĩ ndaigua wauga mũndũ angĩkĩra earpods rĩ twĩ hamwe no egũtũigua wĩ ngari-inĩ wakinya wabici. Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ tũnyamũ we tũngĩ tũcuragio haha ta kĩrĩa ta mũgathĩ, andũ arĩa mekĩraga kĩrĩa tũnyamũ tũu rĩ, he nyamũ ĩtagwo nũgũ ya njamba wakinyaga wega mũno. Is a sign of statement. No ti kũrumana no mũthiĩre wao mũgeragia mũno twĩkĩre ngathĩti-inĩ. Twambie na ngathĩti ĩno ya People Daily ĩcorete kĩongo harĩa andũ marĩ kũndũ irima-inĩ rĩa maĩ, no rĩtironeka ta ĩrĩ irima, nĩ mũthanga mũtheri na tũbũri tũmbanĩrĩire handũ baketi-inĩ tũkĩgeria kũnyua maĩ. Ĩgacoka ĩkandĩka kĩongo kĩayo, Kenya's broken food security plan. Ndeto ĩno ĩgatwarithio karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno, ĩgatarĩria atĩ bũrũri wa Kenya na thengia wa gũkorwo rĩ na ũhoti wa kwĩhe irio cia kũigana, kũrĩ na andũ marĩ na ũhoti wa kũrĩma na mĩgũnda mĩega ya kũrĩma, gũtirĩ irio cia kũigana kwa ihinda rĩrĩ, kũrĩa makĩria ya kaunti 20 igũmĩirwo nĩ ng'aragu, na nĩ kumana na riũa rĩrĩa rĩkoretwo rĩarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ ona thengia ya gũkorwo President William Ruto nĩ auranĩirie atĩ kĩndũ kĩa mbere kũhũrana nakĩo aingĩra thirikari-inĩ nĩ ng'aragu na wagi wa irio cia kũigana, mĩaka ĩna thutha ũcio gũtirĩ umithio wonekanĩte, gũtirĩ umithio ona ũrĩkũ wonekanĩte kumana na bataraitha ya raithi ĩrĩa rĩu ĩheanĩtwo mĩaka 3 na nĩ ĩkũheanwo mwaka wa kana ũmũthĩ. Thĩna nĩ kĩza, thĩna nĩ rĩrĩ, na by the way tũtũrĩte tugĩte ũguo atĩ ithuĩ twetagĩrĩra mbura, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩmaga na irrigation. Nĩ ũraririkana kwĩ project cia thirikari ta kũrĩa mbura, neno ĩngĩ twamĩkaga haha ikamba-inĩ ya kũrĩma mbembe tũkĩhũthĩra irrigation. Tũtũrĩte twĩranĩte atĩrĩrĩ, haya twetagĩrĩra mbura nĩgetha tũrĩme, tũgacoka tũkarigwo nĩ priorities. Ta rĩu thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yaugĩte atĩrĩrĩ, nĩ megwĩkĩrĩra mũno ũrĩmi wa mbembe. Mbembe irĩmagwo gũkũ Mount Kenya na kũrĩa wambate ũguo nginya Kitale. Kwanza Kitale nĩ kumaga mbembe mũno, na andũ aingĩ arĩa marĩmaga subsistence farming nĩ kuga rĩrĩ o cia kũrĩa cia kwĩigania, citarĩ atĩ biacara. Nĩ marĩmaga mbembe na tũkaheo bataraitha. Nĩ ũraririkana tũkĩheo bataraitha njũru ĩno ya Kariandusi, ĩno ya Linturi. Koguo nĩ kuga produce rĩ ndĩumire ũrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩka atĩ nĩ kuma. Na hĩndĩ ĩno tondũ tũgwetereire mbura tũtigwĩkaga irrigation rĩ, mbura nayo nĩ yacererwo na ĩcereirwo mĩcimu ĩna, na nĩkĩo ũronire ona haha tũkĩrwo atĩ ĩno ĩraura rĩ nĩ ya kahinda kanini. He ũndũ wa mĩta ĩno nĩ ya kũmeria nyeki, ĩtagwo marara njaũ, yacoka yaneneha yaingĩha. No rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, maĩ maya mothe maraura rĩ mathiaga iria-inĩ tondũ tũtimategaga, tũtirĩ na water pans, tũtirĩ na ndemu. Na twarĩ twake cigana mwaka? Twarĩ tũgakaga ngiri ciarĩ ta 2,000 o mwaka, no hatirĩ twakĩte. Na twake mega imwe ciarĩ mega, twambĩrĩirie na thwake na ndemu ciakuo nĩgetha maĩ meke atĩ matahwo, nĩgetha tu prioritize irrigation. Tukiaria ũhoro wa mũcere, nĩ ũkũririkana kũrĩa Mwea nĩ kũrĩ mũcere, Gĩthumo mbura irrigation, he kũndũ kũngĩ kwĩ mũcere, Pekera kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ, ona Mombatha nĩ kũrĩ kũndũ gũkũ Pekera kũrĩmagwo mũcere. Tũkerana atĩrĩrĩ nĩ tũkũrĩma mũcere. Ta rĩu thaa ici Mwea kwĩna ndinoho,
ndika nĩ ũmĩonete news-inĩ kwĩna ndinoho nyingĩ mũno nginya iratũma mũcere wage kũrĩmĩka na ndinoho ici rĩ nĩ icokete gwĩkora ci kũndũ kũngĩ bacikora kũrĩa Gĩthumo kũrĩa kũrarĩmwo mũcere nĩ iramu nĩ ũndũ nĩ macenjanagia mbegũ ũguo rĩ itumbĩ rĩrĩ rĩrĩ gũthamio haya nĩ tweranĩte atĩrĩrĩ nĩ tũkũrĩma wheat nĩ ĩrĩmagwo nginya gũkũ Narok na njĩra nene no bado ndĩraigana na tũkĩrana nĩ tũkũrĩma nyama cia ng'ombe beef na iria andũ aya othe me farmers rĩ ũtegũtinda ũgĩtara kahũa na kĩrĩa tondũ tiko kĩrĩa tũrakĩrĩa icio rĩu nĩ cia gũkĩnyua rĩ wakĩrĩa mũcere ndũgũgĩikũrũkia na kahũa wakĩrĩa ka beef rĩ ndũgũgĩikũrũkia na karia ka ng'ombe nĩkĩo ũtanekĩra andũ mbarĩ hau nona warĩa ka beef nĩ ũgĩikũrũkia na maciaro ma mbarĩ ndũ yothe no ĩragĩtwarana yothe no ĩratwarana na mũndũ ũrĩa ũkĩhũthagĩra nĩ akĩmenyaga kĩrĩa arenda thĩinĩ wa icio tondũ ikĩrĩ nyingĩ but now kwaria nĩ twaragia na kwĩranĩra nĩ twĩkaga atĩa nĩ twĩranagĩra no kũhingia nĩkuo tũtekaga atĩa tũtahingagia tondũ rĩrĩa warehe fertilizer njũru rĩ nĩ kuga na wanina irio iria cingĩkorwo ciĩ mũgũnda rĩrĩa weterera atĩ o rĩrĩa gũkaura na nĩ ndaigua watarĩria andũ a mera arĩa matanahanda 2 weeks ago ciao itirĩ iroimĩra no arĩa marahandire 2 weeks ago ciao nĩ ciĩkĩte atĩa but what can we do tondũ maĩ magĩrĩirwo gũkorwo me free by the way na ndiũ twendagĩrio nĩkĩ nĩ resource yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ free tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ maura gwaku marĩa mangĩ na nĩ ũrarĩhio maumĩte rũĩ na ũkarĩhio mekĩrwo mũbaibũ-inĩ nĩgetha rĩrĩ tũngĩgĩa na maĩ mena raithi no tũhote kũrĩma namo o ta ũrĩa ũrĩmaga harĩa kitchen garden yaku noguo ũngĩhota kũrĩma mũgũnda large scale no rĩu thĩna witũ nĩ haha tondũ thirikari ĩrĩ kũrĩa Meru kũrĩa nĩ ũrakuona West Pokot Garissa Tana River Kajiado Taita Taveta kũu othe nĩ kũndũ kũrĩa kũhinyĩrĩrie nĩ ng'aragu na nĩ ũronire ng'ombe igĩkua na mbũri igĩkua na nĩ tweranĩte atĩrĩrĩ Njoroge korwo no ũririkane atĩ KCC nĩ ya iria KMC nĩ ya nyama na tũkerana atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩkaga kĩndũ gĩtagwo off take atĩ kũgĩthiĩ kũgĩa ng'aragu rĩ handũ ng'ombe ici ikue na mbũri ici ikue rĩ tũgacigũra tondũ nĩ tũkĩ-exportaga nĩ twaremwo nĩ kũnina nyama rĩ nĩ tũneanaga mabũrũri ma nanja tũgacioya nĩgetha farmers aya me kũrĩa Narok kũrĩa Kajiado kũrĩa North Eastern matige kũhinyĩrĩrĩka atĩ tondũ nĩ kwagĩa kĩ nĩ kwagĩa ng'aragu tũkoya ng'ombe ici tũkoya mbũri ici tũgacithĩnja tũka-export andũ aya ona kaba tũkĩmaigĩre mbeca tũkamanengera rĩrĩa gũgakĩgĩa bũthi tondũ nĩ twaremirwo nĩ kũmenjera boreholes nĩ twaremirwo nĩ kũmakĩra water pans nĩ twaremirwo nĩ kũmakĩra dam nĩgetha magakorwo atĩ matingĩhota kũrĩithia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ indo ici itirĩ kuo na ũmenye maĩ tũkorwo na fresh water lakes nyingĩ tondũ Naivasha nĩ fresh water lake wathiĩ Turkana na Turkana nĩ kwa discoverirwo maĩ water pan kwĩ maĩ menje mena thĩĩni maĩ tũngĩhũthĩra na no tũgĩe na tekinoronjĩ ya gũtheria maĩ marĩa me iria-inĩ maya ma cumbĩ tũkamatheria tũkeheria kĩ cumbĩ ndiĩ kana nĩyo mwĩtaga desalinization reverse osmosis tũkahota kweheria cumbĩ tũgatigwo na maĩ fresh tũngĩhota kũrĩma ithuĩ tũthiũrũkĩirio nĩ maĩ no tondũ tũtirenda kũhũthĩra tekinoronjĩ rĩ tũiganĩre na ng'aragu rĩu tũkĩiganĩra na ng'aragu na nĩ ũru mũno atĩ thirikari ĩikaire hau ĩkĩrorera ng'ombe igĩkua ĩkĩrorera mbũri igĩkua ĩkĩrorera crops igĩkua mũgũnda tũrĩ na solution tũngĩhota gwĩka ngathĩti ĩno ĩkanyitithania rũgano rũrũ na rũngĩ rwĩ karatathi-inĩ ga gatano ĩrĩa ĩrakiuga atĩ counties itirĩ na watho kana ũhoti wa gũciteithĩrĩria kũhũrana na ũcenjia wa rĩera ona kana kũnyitanĩra na ikundi iria itongoragia maũndũ-inĩ maya ma ũcenjia wa rĩera ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩkana nĩ ũhotometie ũhoti wa thirikari cia county gũgĩkorwo ikĩrĩ responsive gũkĩgitĩra Akenya makĩria hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya ma ng'aragu mauma ndũĩ twaragia ũhoro wa kwaga kũhũthĩra betũrũ na ndithũrũ
na maguta yes matawa ici twetaga fossil fuels nĩ ũndũ wa carbons iria ciumaga thĩinĩ wa macini icio na ngari icio na carbon he mũthuri ũnjĩraga atĩrĩrĩ carbon ona tiyo ĩna thĩna ithuĩ nĩ ithuĩ tũtahotaga kũmĩtrap ũrĩa yagĩrĩire tondũ carbon yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ rungu rwa tĩri na nĩ kũrĩ carbons nyingĩ yes he imwe twetaga chlorofluorocarbons iria ciambataga igathũkia ozone layer nĩgetha ũrugarĩ ũkaingĩha na carbons rĩ thĩna wacio nĩ ũmwe nĩ itrapaga ũrugarĩ nĩkĩo kũroka global warming carbon nĩ holdaga ũrugarĩ oxygen nayo kaingĩ yoyaga heho okay carbon ici rĩ primarily ciagĩrĩirwo twamĩruta nginya methane yes all those carbons ciagĩrĩirwo gũthikwo tĩri-inĩ ti ciambate na igũrũ tondũ ciambata na igũrũ hĩndĩ ĩno iratrap heat na ikanyita ũrugarĩ rĩ nĩkĩo iratũthũkĩria environment koguo nĩ kwagĩrĩire o tũkĩaragia ũhoro wa mabũrũri kana national agenda nĩ kwagĩrĩire ona counties citwĩre ũrĩa iracounta na njĩra ĩmwe ya raithi mũno ya gũcounta carbons nĩ kũhanda mĩtĩ tondũ nĩ tũĩ vegetation ihũthagĩra carbon ĩyo ĩgatũhe oxygen ithuĩ twahihia oxygen tũkaheana carbon ĩyo ĩgacoka nĩ cycle ĩyo angorwo nĩ ng'ombe citũ itigakĩruta methane by the way harĩ program yokĩte ya gũtheca ng'ombe ndawa tondũ kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ international bodies nĩ atĩ ng'ombe na andũ nĩo maracũngĩrĩra mũno ũhoro wa methane kiugũ ng'ombe ciathiĩ cieka ũrĩa cieka methane yambagia gwĩthondekera hau kĩoro kĩrĩa kĩa irima methane yambagĩria kuma rĩu harĩ mũbango wa gũtheca ng'ombe cindano methane ĩrĩa ĩkaninĩrwo nda kĩriko kĩrĩa kĩriumaga gĩtirĩ na ũhoti wa kũruta methane yakinyĩra mũbango ũcio nĩ harĩ na mũbango ta ũcio no ũgĩgĩthiĩ ũrĩa thirikari ĩgĩthiaga ũgĩthiĩ ũgĩfizzle out kana ũgĩthira na he ũndũ ũngĩ bado tũngĩka ona akorwo nĩ ũrakiuga ũhoro wa gũtheca kũhũthĩra gasi ĩno ya kũruga na maũndũ ta macio na tene nĩ twekaga ũguo ndiĩ nĩkĩ gwathire gũgĩcenjia tondũ biogas rĩ kayaumaga kũ nĩyo ngitoyo he hĩndĩ twarutaga thitima kĩoro ũguo angorwo nĩ waka kĩoro na sewage yothe ĩra collect hau nĩ ũkuoya ũthondeke thitima ndikĩũĩ maũndũ macio mathire kũ ũguo rĩ haha tũrerana atĩrĩrĩ nĩ kwaga twagĩte kũhũthĩra technology ĩrĩa na ũgĩ ũrĩa twĩnaguo wa kũhota gũtrap gases ici nĩgetha itige gũthiĩ into the atmosphere tondũ ciathiĩ thĩinĩ wa atmosphere nĩcio ici iratũrehera global warming na ikarehe challenge ĩho ya gũcenjia kwa rĩera atĩ ona rĩu tũkĩaria ũhoro wa mbura tũrauga atĩrĩrĩ mbura ndĩrarĩ yũke tha ici no nĩ yoka gwĩ kũndũ gũtarĩ kwagĩa floods na nĩ kũgĩte recently kũrĩa mabũrũri ma Europe gũkagĩa floods kũrĩa America he rũĩ rwaihũrire rwa Mississippi rũgĩkua andũ koguo rĩ nĩ kuonania atĩ nĩ kũracenjia rĩera na njiguaga nĩ degree 4 per century atĩ harĩa twarĩ 100 years ago temperature ĩrĩa ĩkuo ĩ igũrũ na degree 4 kuma harĩa twĩrĩga 100 years ago degree 4 nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa kwĩ barafu nĩ gũtweka ĩratweka yatweka ĩrathiĩ kũ ĩkaingĩra iria-inĩ gwĩtwo aĩrandi twakunĩkirwo tũtũrĩte twĩkuo na hau noho wambata Lake Naivasha nĩ kwambata ĩrambata wathiĩ Lake Nakuru nĩ kwambata ĩrambata Baringo the same tondũ maĩ maya nĩ maingĩhire mũno na maria maya maingĩ marutaga maĩ na thĩ tarĩa Naivasha riumaga na thĩ rĩu maongerereka maĩ rĩ ũgakora nginya nyũmba iria harĩa mũhaka wa iria warĩ nĩ ũthamĩte nĩ wambatĩte mĩciĩ-inĩ ũthiĩte nginya riparian
tuigire karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily na tũgũthiĩ tũgĩteng'ateng'eraga ĩratarĩria tũtigarĩtie thikũ 4 tu. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 3 mweri wa gatatũ, thikũ 4 igĩthira nĩ tarĩki 7 mweri wa gatatũ. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mũtigaire Raila Odinga mekiranĩire ngirimiti na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩgiĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio thĩinĩ wa ngirimiti gatagatĩ kao nĩguo gũtwarithia ũiguano. Mwaka ũmwe nĩ gũthira ũrathira na kandarathi ĩno kana ngirimiti ĩno yarĩ ya mwaka ũmwe, makorwo maiguithanĩtie na maũndũ macio makorwo makinyanĩirio. Ĩno nĩyo ĩguagĩtwo the 10 point agenda. Rĩu maũndũ maya arĩ nĩ hamwe na riboti ya Nadco ĩkorwo ĩkĩrutithio wĩra matirĩ marakinyanĩra. Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩambĩtie gwatũkana na mĩthingi ya ndeto ĩno. Edwin Sifuna mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ na Batũni ĩrĩa ĩramũnyita mbaru marauga gũtiagĩrĩire gũkorwo na extension kana kuongererwo kwa ihinda rĩa ũiguano ũyũ. No nakĩo Oburu Odinga hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩu na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga governor wa kũrĩa Homa Bay na Batũni arĩa marakĩenda broad based na marauga nĩ ihinda nyamũ ĩno yongererwo ĩrutĩte wĩra mũno. Mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed kũrĩa weekend araugire atĩrĩrĩ, ũratwĩra tũtikinyanĩirie ũhoro wa 10 point agenda. Ũmwe wa maũndũ marĩa twatetagĩra nĩ ũhoro wa ihoto na nĩ twaheirwo mũndũ gwĩtwo Judy Pareno nĩ twaheire Judith Pareno nĩwe mũkinyanĩria wa ihoto ici. Nĩ atĩ ongerenda kuga rĩu we have achieved mũthũngũ augaga nĩ kũrĩ protagonist na antagonist. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Haya mũthĩ watũruta kwa science watwĩra atĩ iria ciambataga chlorofluorocarbons. Chlorofluorocarbons. Rĩu kwĩna andũ me ODM marauga atĩrĩrĩ matongoretio nĩ Edwin Sifuna na Orengo na mũirĩtu wa Raila makauga atĩrĩrĩ broad based, kũrĩ andũ mamĩtaga broad based, kũrĩ andũ mamĩtaga blood based nĩ ũndũ wa ciana iria cioragirwo, na kũrĩ andũ mamĩtaga bread based nĩ ũndũ wa kuona ta kamũgate kaheanirwo nigetha maingĩre. Koguo o mũndũ akĩrĩ na definition yake ona kũrĩa ODM maiga no ĩkorwo bread no ĩkorwo blood no broad based. Makauga atĩrĩrĩ yarĩ thiĩ mwaka ũyũ ũmwe nigetha gwakinya mweri 7 ĩrorwo kana nĩ irutĩte wĩra. Angorwo ndĩrutĩte wĩra twehere ũiguano ũyũ ũkinye mũthia nigetha rĩu a John Mbadi na mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi Joho na Oparanya mainũke na mũtumia ũrĩa minister wa watu umĩte Turukana mehere mainũke tondũ nyamũ ĩno ndĩnaruta kĩ wĩra nĩkĩ. Nadco ũndũ ũrĩa tu implementetwo wa Nadco rĩ ndĩreciria no gũthura IEBC tondũ tũngĩrathire gĩthurano kana ona ithurano icio irekirwo juzi citarĩ na IEBC tũtingĩahotire gwĩka gĩthurano tondũ IEBC ĩkoragwo na commissioners na secretariat na tũtiarĩ na commissioners for 2 years. Nĩ ũkũririkana Chebukati yathira kĩrĩa yake the rate na acio angĩ makiehera nao he arĩa marizainĩte nĩ ũndũ wa gĩthurano Cherera 4 arĩa matutaragĩra mathabu meho. Koguo rĩ tũtirarĩ na IEBC. Ndĩreciria kau noko kaũndũ karĩa tukahingĩtio hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩtwo thĩinĩ wa Nadco na nĩkĩo rĩu wingi ĩno ĩngĩ ya ODM rĩ kwĩ amwe marona ta maũndũ mekĩkĩte tondũ nĩ marereirwo kabara harĩa marererwo gathoko haha marererwo gathibitarĩ haha makona ta maũndũ mekĩkĩte no kwĩ wingi ĩngĩ rauga gũtirĩ ũndũ ũhingĩtio nĩ broad based ĩno. Koguo rĩ ona tũtiramĩbatara twagĩrĩirwo March 7 tũgĩthiĩ nĩ ũraririkana mena NDC National Delegate 27th March nigetha tũgĩthiĩ NDC rĩ tukorwo tukimenya kana twĩ thĩinĩ wa ku negotiate na UDA ĩno ya Ruto kana tutirenda na Sifuna nĩ auga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndandĩkire MOU ĩyo na hatirĩ handũ twaugĩte tutigakorwo na presidential candidate. Nĩ warikana tukĩmũhe tags last Tuesday ndio mimi ndio Sifuna nani alisema nani aliwaambia who told you atĩ tutigakorwo na candidate thĩinĩ wa 2027 tondũ kĩama gĩothe gĩa siasa rĩ gĩkorwo gĩgĩetha power na ti gĩethe power kũhĩtũkĩra mwena ũngĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gĩethe power gĩgĩika nĩgetha gĩkagayana na andũ angĩ. Ũguo to mũhaka ũingĩre coalition pre-election no ũingĩre coalition post
Yes. Kana thutha wa githurano. Na riboti ikanyitana na riboti ĩngĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ya People Daily ndirauga rĩu mwaro wa nyina mũtigaire Raila Odinga nĩ ambĩtie kũria mĩahũ yerĩ mwaho wa Edwin Sifuna ũndũ ũmwe na mwaho wa mũrũ wa nyina Oburu Odinga ikorwo ĩgĩtĩkĩra kũiguithania mbere ya kũgĩa na NDC ĩrĩa tanyitwo tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatatũ na nĩ akoragĩrĩkana nĩ ambĩtie gũcemania na delegates nyambĩtie gũcemania na amwe a delegates na aramera hatirĩ ũndũ tangaje no nginya mũmenye ũrĩa tũgũikara thĩinĩ wa NDC ĩno twĩ hamwe ngũcia lobbying nĩ ambĩtie ya kũnyorotha maũndũ no rikane wino Odinga arĩ mwena wa Sifuna ndũĩ Kenya twĩkaga atĩrĩ tũrĩkagia gĩthurano tukambia kĩngĩ tukambĩrĩria campaign ya gĩkĩ kĩroka mĩaka ta 3 ikoragwo ya gũcomplain ta ũguo rĩu tũrakiuga rĩu rĩ kwĩna mĩgambo ya unity ĩroneka ũyũ nĩwe women representative kũrĩa Gĩthumo na arauga atĩrĩrĩ ona akorwo twĩna differing opinions tondũ mwena wa Sifuna nĩ marauga ĩno broad based ĩthire na mwena wa Oburu Odinga nĩ marauga nĩ mekũnegotiate na UDA o makĩnegotiate kana formation ingĩ no turamba kũhe priority UDA tondũ nĩkuo tũrĩ na monekaga ta matarĩ na magũrũ merĩ thĩinĩ tondũ amwe meja rĩu nake ũyũ Ruth Odinga rĩ akauga atĩrĩ tũngĩthiĩ tũnyitaine nĩguo wega makĩria na ndiũĩ nĩ ha ekũhota kũnyita Sifuna na Babu Owino na Winnie amatware mwena wa Oburu kana arehe Oburu mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha mahane ta mekũiguana kana magĩcemanie somewhere in the middle no ririkane Oburu mũndũ gwĩtwo Oburu augaga atĩrĩrĩ Sifuna rĩ nĩ secretary general wa igoti arũgamĩtio nĩ Kotonda no ithuĩ nĩ tũrĩ na secretary general ũrĩa twekirete ũrĩa twathurire wĩtagwo Amanyo no rĩu ona Amanyo athiĩ kwaria rĩ ũkaigua Sifuna nĩ accountant na nĩ ndakwĩrire gũkorwo Sifuna secretary general ena contacts all over atĩ no ahote actually mangĩenda kuoya ODM aya young tax rĩ no mahote hĩndĩ ĩno ya NDC tondũ no ndũĩ cia delegates rĩ tigere ya Raila arehage men in black na no kũrehwo nĩguo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ no kũrehwo hĩndĩ ya Magerera Ng'at men in black makiumĩra na hĩndĩ ĩyo rĩ kuonekaga nginya tarĩ Raila wetĩkagĩria moke nĩgetha gĩthurano kĩaharagana na mabandũkũ mahũrwo gũtinekwo balloting rĩ Raila agacoka agaikara gwake sitting room agathura andũ arĩa megwĩka atĩ megũtongoria na no ũkorwo na thaa ici rĩ na Sifuna merore mũno tondũ ona harĩa tugaga old is gold meneka gĩthurano no ũkorwo noguo meharĩirie gũkaneka NDC ĩno atĩ nĩ gũgakorwo men in black mathandũkũ magũthwo mateo ballot ciũre nĩgetha mũndũ ũmwe aikare handũ kando agwete marĩtwa no chairman no secretary general merore mũno tondũ mũthũngũ oigaga old habits die hard niĩ ona ndĩ mũgatoreki na he rwĩmbo rwa tene mũno twainaga waheana na kameni ũkagaĩrwo nako nĩ ũkũririkana Sifuna agĩũka haha na Mwamba nake nĩ gũkayakaire you get it the script is the same matiri maracenjia tactic hĩndĩ ĩyo na Mwamba arĩraga na Mwamba arĩraga tondũ nĩ atĩpĩte Raila no ũririkane akĩmũrecord makĩaria maũndũ very private akĩmũrecord na akiuga na akĩrekereria recording ĩyo kĩu nĩkĩo kĩambire kũmũrĩa harĩa hanene na hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana arĩ minister wa sports kana arĩ minister wa kĩ nĩgetha Sifuna eke atĩ aingĩre Sifuna nake nĩ anina mĩaka yake 8 amenyekaga kahota gũkorwo no karĩa koguo erore mũno tondũ o ũguo twauga old habits die hard atĩ mũndũ ũrĩa amenyerete gwĩkaga gũtiga nĩ kũritũ mũno gũkĩra haya koguo erore mũno karatathi ga kanana nĩho tũkũrĩkĩria ngathĩti ĩno na nĩ atĩ rĩu nĩ ũndũ wa woi wa mahaki borithi traffic mahota gwĩkora haceke ng'aragu budget expenditure yao nĩwe disposable income na tondũ nĩ maheagwo targets rĩ kĩrĩa mekũrogota rĩ
uyu maheaga target cia gucoka kuri aku onake ni akuona thina tondu riu president ni araruguririe mutambo mweru wa muigana wa 1.2 billion uria riu urihuranaga fine barabara-ini na mundu agatuirwo hau ti oro mutinde mugikururania ndie kana onaga ngari yumite Globe igathi na ithaa rimwe guthiuruka haha Kijambe Street gukinya hari Thuku hari Central o negotiation igithiana maundu mau ni marakinya muthia riu wanyitwo muri uhoranaga na mutambo we ugathie na mbere na muturire waku na human intervention na by the corona tukinye hau tariu he kamera ikoragwo Thika Road ngwiciria ni haria Garden Estate urorete Safari Park na igutumagira message thimu-ini aikorwo ni ugukiritie 110 no raririkana highway yo wagirire ni guthi na maximum ya 110 ugikorwo ni ugukiritie 110 wakiria na ithatu ni warning wakiria na kuma ithano kwambata ugakiheo fine iri ukuheo andu aingi aria nyonete matumirwo 2,200 uguo ugithikure hararuta wira iria ni raruta wira na corona no tugikorwo uguo ri technology ri ni tukweheria these uhoro wa corruption tondu mundu na mundu macemania ni meranaga atiri ndukirie kia meri nie na nijike ate isigire tigana na cio ni thie riu ikaga atiri fine ino watumirwo thimu-ini fine ya ngiri yaku kana 2,000 ri ona to muhaka urihe hau no riria ugathie kuri new license ndikauma tondu kamera iria ni ya NTSA ri no muhaka ukariha ici cia renewal no urihe fine haya ona guku turi Nairobi Sakaja kana thirikari ino ya Sakaja ni mari uria marihagia parking urihaga online uria hari uri mangikuona utarihite matitinda magicaria ngari magutumagira message thimu-ini magakwira atiriri muthenya ungi ugiuka gu park ni ukariha ki na ndungiriha ni ukariha fine ino na ndungiriha parking tutabite kurikia utarihite fine tondu ni online korwo no tuhote kuingira uguo marauga online ri nigetha tugie na discipline no onaga ugiuka na waiyaki wiri ni wonire reni igiri cia muico ikorwo cia matatu cirugamite uthiru haria Kangemi haria 87 wabate Kino the same Regen the same Gitaru the same Zabezi the same ati nginya we ukienda ku exit bara nduri na hakugera na kaundu kangi nyonete ngari iria ithia kahora cigeraga mwena wa right ugienda ucio overtake riu no ugithire wa left na ciagirirwo mundu uri urathie slow akoe mwena wa left kindu kingi matereba matindikitaga indicator ciekerirwo hau ni undu wa communication ya matereba twi bara ati mwi bara ri ni urona uyu ni arenda guka mwena uyu kana ni arenda guthie mwena uria muga communicate andu matiekagira indicator mundu okaga thiete riu discipline yo corona yo soke na angikorwo gucokio ni technology so be it haya tuigire gatheti-ini ya Daily Nation rucini rwa umuthi ni tukoretwo twahutia ndeto igi hare rathie na mbere gatagati ka mabũrũri ma Israel na bũrũri wa America makihura bũrũri wa Iran na haleno ni ragithie na mbere minister wa maundu manaja wa bũrũri wa America Marco Rubio ni arakiugire orio ni Congress ni kiratumire mahure bũrũri ucio araugire ni maramenyete Israel ni renda kuhura Iran na mangirarekire Israel rwere iki ni mangiroragirwo andu aingi ya America tondu Iran irabangite kuhura base cia America leo president ni arakiuri why Ruto took sides on Iran war ni ukurigana ni arekereirie ndumiriri iria arahanire hura mwena wa Iran na araga kugweta Iran na ritwa tondu ni turi na diplomatic relations na Iran na ni kuri embassy guku na embassy ya Iran ni ra clarify ire rauga atiriri Kenya ndi kuhurwo ona korwo ni NATO ally wa US tondu ona korwo tukorwo twina aligned kuringana na policy yitu riria president Ruto aingirire giti-ini ni athire kwi Joe Biden na the first akiamba agitikira gutwara thigari kuria Haiti guteithiriria Haiti agicoka agitikira gutuika na NATO ally na NATO ally ni kuga atiriri ni kuri North Atlantic Treaty Organization ikoragwo na mabũrũri kaingĩ ni ma Europe na hau niho bara ya Russia na Ukraine yambiririe tondu Ukraine ni yendete kuingira NATO na aingira NATO ri ni kuga
nayo Russia nĩ yaga ũgitĩri tondũ next door neighbor nĩ anjĩrĩria gũteithio nĩ NATO na koguo no mahote kũhũra Russia nĩkĩo Russia yaingĩrire Ukraine. Rĩu harakinya handũ aya andũ a Iran rĩ maturĩte masponsete terrorists kwĩ Al-Qaeda kwĩ Hezbollah kũrĩa Lebanon, kwĩ Houthi kũrĩa Yemen, nĩ kũrĩ nĩ aya angĩ ona harĩa Gaza Strip marĩ ona imwana Gaza Hamas sawa magasponsor terrorists agoro nĩ kũrĩa Syria ISIS na Iraq ISIS gũkũ haha tũrigainie Somali Al-Qaeda na Al-Shabaab nĩ ũndũ wa gũsponsor andũ aya na othe marahũra Israel rĩ na nĩ marauga atĩrĩrĩ tũtiendaga mabu ya Israel ĩkorwo ĩ Middle East twendaga kũmeheria magacoka makoya uranium nĩyo ĩthondekaga nuclear bombs makame-enrich to 60%. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Amerika mararorire mena Israel marona atĩrĩrĩ na nĩ matũmũndũ tũtũ no ũkorwo no tũgatũhũ no magatũhũra na angĩkorwo nĩ ma-enrichete uranium to 60% rĩ nĩ kuga no mathondeke nuclear weapon within months or within days. Koguo thaa ici nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gwĩka atĩ rĩa kũmanũra na hĩndĩ ĩno nĩ ngũkwĩrĩte Ayatollah ararĩ na cabinet meeting mararĩ building igĩrĩ he building ĩrĩa ĩna security na he building ĩrĩa megwĩkagĩra mũcemanio na kũu no kuo president agĩkoragwo na atongoria arĩa anene a jeshi. Rĩrĩa Israel na US maramenyire ona matiakĩrĩ mahũrane Saturday mahũranire hĩndĩ mateng'erire hĩndĩ ĩyo na harĩa ũkũnjĩra kũruta ndigiri irima mateng'erire hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ mamenya rĩu ona manina aya anene ri anene a jeshi na uyu Ayatollah ri nĩ manina regime ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrahinyĩrĩria Iranians na arĩa marageria kweheria Israel off the face of the earth. Ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana ga gatano ga gatandatũ ka mũgwanja na ka mĩrongo ĩrĩ arĩ nĩ hamwe na barothi wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ nĩagĩkorirwo akĩaria mũthenya wa ira na akiuga inyuĩ tũtirarĩ na thĩna na inyuĩ tũrahũra Kenya ndĩrĩ na capacity base nĩ ũkũririkana America nĩ marĩ base kũrĩa Mombasa ĩtagwo Madabe ona kĩrĩa UK nĩ marĩ gũkũ na nuclear rĩu nĩ maraugire barothi nĩaraugire ĩrĩa ndĩrĩ na capacity ya kũhotithia kũingĩrĩra haro ya America kũrĩa Iran na koguo nĩ tũgũtuĩka spared kĩndũ ona kĩrĩa rĩu kĩrarorwo mũno rĩ mabũrũri maya wauga wagweta United Arab Emirates Qatar Saudi Arabia Kuwait Bahrain na Iraq na bũrũri ũngĩ mauma mabũrũri mũgwanja. Rĩu kĩrĩa America kĩnene ra consider thaa ici nĩ kana nĩ mekũmetĩkĩria nao me defend tondũ bara ĩrarĩ ya US ya mabũrũri merĩ against Iran rĩu nĩ kũhoya no rĩu Iran nao rĩ mara escalate marathi kũhũra allies acio a Saudi Arabia na arĩa angĩ na UAE. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ kana aya nĩ megwĩtĩkĩrio tondũ na Jordan nĩguo bũrũri ũrĩa tũkũriganĩirwo Jordan kana mabũrũri maya nĩ megwĩtĩkĩrio rĩu maingĩrĩre kĩ bara ĩno mo nĩ marenda tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mũgũthirwo jeshi mwagũthwo civilians tondũ nona Iran nĩ ũndũ wa ũkora wao marahũra kũrĩa gwĩ civilians handũ mahũre kũrĩa jeshi cirĩ kana gũkũ meri cia America irĩ o marahũra kũndũ guothe rĩu metĩkĩrio onao me defend nĩ regional war nĩ regional war. Haya tuthiĩ karatathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti ĩno ĩna riboti njega mũno nĩ njũĩ ndũrĩ mũkũrũ ũguo koguo nĩ ũkũririkana ndagweta Atur Sagarasian na Atur Magarian aya nĩ anake mokĩte rĩ Mheshimiwa Raila Odinga akĩanĩrĩra akiuga kũrĩ na imara marigĩrĩ ciũkĩte cibangĩtwo cijeherie nĩ kũririkana gacaga kau imwana ici igĩũka ikĩheo mahinya manene igĩtuĩka anene a borithi ikĩheo ũhoti wa gũthiũrũrũka kũrĩa guothe kwĩna mĩkana no thutha wa riboti ya korirwo ũthuthuria wekagwo nĩ Mheshimiwa etagwo Kajembe na Paul Muite ukionania ati ino yari mikora ya kwendia dawa cia kulevya na ni ukurikana he dawa cia nyitezwo cia bilioni cigana ona muthemba wa cocaine bilioni 6 riu kurerikana atiriri
mutumia wa gwitwo Evelyn Cheruget niwe Director General wa Immigration kwa ihinda rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩwe watongoretie kamĩtĩ ĩrĩa yahete andũ aya maratathi ma gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngathĩti ĩno yandĩkĩte ũguo. Kwarĩ mwaka wa 2005. Thutha ũcio mĩaka 10 ĩrathiĩ mĩaka 21 rĩ, arĩ gatagatĩ ga kũheana maratathi ma passport kũrĩ imaramari cia RSF kũrĩa Sudan, o ũndũ ũmwe na South Sudan kũratuĩka kũrĩ na andũ mahetwo, na ningĩ kũrĩ na imaramari ingĩ ona itakĩũĩkaine thĩinĩ wa thĩ. na no kindu kiria gitugiaga muno guku kana nitukiuge ona thiina wa thi corruption. Yes. Ate he mundu wanengerwo king'otore nigetheke mugaru na uria kwagiri tondu ithuĩ tũĩ nigetha uheo passport ya Kenya. Yes. No ukorwo ni maundu meri kana matatu ukorwo uciaritwo wi Mukenya, Kenyan by birth. Yes. Kana ukorwo wi naturalized. Naturalized ni kuga ni ukite ugaikara guku ugakinya handu thirikari ikona no ikuhe maratathi ya ku naturalize na ni kuri by marriage. Ni ukihikitio ni Mukenya, ni ukihikitio ni Mukenya kana ni uhikire Mukenya, ukinyitie ikero iria irabatarania, ikero iria irabatarania ni getha uheo ki Kenya. Riu uyu wa RSF RSF ni undu wa mutwiroreri ri nio mararwa kuria Sudan. Yes. Na RSF ciari thigari cia kurangira munene wa bururi. Na mbere yo metagwo Janjaweed. Nio moraganaga especially kuria Darfur. Yes. No munene wa bururi akiuga atiri handu mature turwaga ni jeshi na Janjaweed ino ri Janjaweed igicenjio igitwa RSF Rapid Security Force nigetha irangagire munene ikahana ni toria tuga reke kana itago reke kana ri no abateria muno ugatiriri for lack of a better example ni mutongorio ne for example gikundi ta kia Mungiki ati nikikumurangira riu handu ha munyamarie rukai nigetha ndimutherie ndamutua mbiraro nikumatheria ndamutheria kana twemetaga Chingororo na kuria Chingororo nangi ma Mombasa sio Kenya ate marehwo riu matherio tukirikia matuike ate riu nio mararangira munene riu riria munene arutirwo tondu ni atwarirwo ICC aya RSF makianjiria kurwa na jeshi neo nio bareri etuire riu ithuĩ Kenya ri turahe RSF passports nitakumatheria kumasanitize na ni ithuĩ twetereirwo turehe thayu na ona kuria DR Congo no ithuĩ twetereirwo turehe thayu. Riu haha niho ngũkwĩraga atiriri tukirikia guoko guku gwicenjania mbeca na guoko guku ri ni kuhitia turekate kuhitia turahitia ugohoro andu mari megukumia ni gucokia turacokia andu thukuru umuthi na ira no kimenye riu ugigicoka kuria ri hetu mbeca balance hena balance na hetu ungi twa mwako twaki ni mukuongererwo koguo riu haha ni haria turagia thirikari capitation yathire kuto matirakimituma. Okay, thank you. Kiuria kiu ni kiega na njui muciari ni aramenya tondu mwana ni areretwo ndugacokio tari na mbia na ni twerirwo githomo giaki giatu nikiriuka hau ni tugutirihira uhoro wa magatheti rucini rwa umuthi tukunyitanire na mundu gwitwo Zack Goge ni muthathauri wa maundu ma giuteti mutaaramu wa maundu ma kimbeca na niwe tunyitanagira nake muthenya wa umuthi rucini tugutirihira ngatho muno ndu wa gwitikira guka wakiumagara nja tondu atiga ugithithua ethe gambuti na kabuti tugucamania mathaa mangi mwiroreri turaikiria tucamanie thutha wa ndagika nini tuingire thiini wa ndereti itu ya mbere rucini rwa umuthi turore uteti uria urathie na mbere guku bururi-ini. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #.
wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Waigua firigio hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri amelipiga mbali amelificha na nja wa itoka cia bũrũri finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kede cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday toga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgathere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wa gatano toka malo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tuingĩre ikereka rĩa kerĩ rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rahũka Kĩratha ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we tũrathiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ ngakena mũno harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ. Thank you very much. Na ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti